Eraruchwake Wene wale kwa Murika Otire ore maga Modi wa Juda Veri moyo de ahonagia Modi wa Juda Reswaya kenere nane Modi wa Juda Otire ore maga Modi wa Juda Veri moyo de ahonagia Modi wa Juda Reswaya kenere Modi wa Juda Atana bata koreide Jesu akera rutu ake Veine wale twale kwa Mureka ya manene Atana bata koreide Jesu akera rutu ake Veine wale twale kwa Mureka ya manene Otire ora maga Modi wa Juda Veri moyo de ahonagia Modi wa Juda Letore kenere nene Modi wa Juda Otire ora maga Modi wa Juda Letore kenere nene Modi wa Juda Hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, hakuna we, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, ewe Bwana, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu wa kuabudiwa milele yote. Wewe ni kiongozi, uliwavusha wana Israeli bahari ya Shamu kwa uwezo. Oh, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, hakuna Bwana, hakuna usiloweza, Bwana, hakuna we, hakuna usiloweza. Hakuna se, Hakuna
usiloweza. Tumpigie Bwana makofi. Amen. Thank you so much. Thank you so much kwa sababu for the 3 services zimekuwa very successful. Na anytime pahali ambapo kuna blessings, kuna confusion ya time, kila kitu inaporogoshana, but the fact remains ya kwamba lazima cultural service iweze kuwa successful. Nataka kushukuru kwa sababu ya department ya youth na English service ku make sure kwamba wameon siku ya cultural service pamoja na hii siku yao. Tunajua kwamba Mungu atatubariki na itaendelea vizuri. So confusion ile kubwa niko nayo ni in between the praise and worship. Mnaona ya kwamba wako well dressed in honor ya PCC contributions. Tunashukuru Mungu because of that. And then alafu tena choir waka dress. So sasa nyinyi congregation ndio mtajua kwamba ni choir ndio imedress vizuri ama ni praise and worship ya English service. Kwa hivyo maybe next Sunday tutatoa results. Kwa hivyo make sure kwamba mtakuja ku witness for that. Father, in the name of our Lord Jesus Christ, asante kwa sababu ya hii service ambayo Mungu tunakushukuru. Before COVID tulikuwa na cultural service ambayo ilikuwa so successful, na kuona ya kwamba Mungu we are back on our feet, oh God. Ni jambo la kukushukuru, ni jambo la kukuinua, ni jambo la kukuabudu. Mungu ni asante kwa sababu ya committee ya youth na English service ambayo amekuwa sleepless nights to make sure kwamba this day is very successful. Tunataka kukushukuru Mungu because of that. Asante kwa sababu ya DYO diocese ambaye amesacrifice akaacha service yake ya the parish akakuja ku attend Kikuyu service na English service. Mungu uwe pamoja naye wakati anapokimbia kwa parish ili ndipo aweze ku grab the extra mile donations. Mungu uwe pamoja naye, Mungu wetu wa mbinguni, pamoja na familia yake. God be with us, Lord. Bless me, give me anointing to lead this service, na youth pamoja na pastoral team na PCC na congregation na departments. Lord, we pray that you may bless us, oh God, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana, tumpigie Bwana makofi once again. So youth, nyinyi ndio mtajua vile mtakutuongoza, sita dictate, na najua kwamba Mungu atatubariki. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ rĩu tũkwambĩrĩria igongona to ibuku rĩa mahoya page 6. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcanganĩrĩirio nĩ Roho wake, tũkĩrĩrĩra kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ-rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ a Ngai a ũtonga wa Ithe witũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho, tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Tuge ithuothe, Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai waciarĩtwo wa tene, indo ciothe nĩ cinaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene na mũrũguo Jesu Kristo. Nĩ atũhotithia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani, twĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Mehia, Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na tũgũtungatĩre mehia macio maitũ. Twĩgĩire gĩkeno kĩa gũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrĩte, akamũrekera ninga akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, arĩa morete nĩ monekete, na gwega na ũtugo wake ũgũtũra na inyuĩ. Matukũ ma mĩoyo yanyu na nĩ mũgũtũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Gocai Mwathani, kũgocwo kũrokia kwĩ Ngai ithe wa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogia kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogia kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũtwerũhagia na agatwĩkĩra hinya.
Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Ili ndiposa nirudishe program kwa youth. Askofu alituuliza kwa sababu ya famine, kwa sababu ya calamities, kwa sababu ya challenges, tutakaa chini and then alafu tuombe na maombi ya litany. Maombi ya litany na kuaga ya repentance, ya kuomba Mungu ili ndiposa aweze kutusaidia. Tutachukua muda sana, kwa hivyo tu in moods of prayer. Nitauliza kwaya watupatie wimbo ya prayer pole pole, and then alafu tuingie kwa prayer ya litania. Jesu we mureithi ega, Jesu we mureithi mwega, Jesu we mureithi mwega, tondu nowe mwega twagwitane oigua Kuomba gari KBQ 497 X umefungia mtu KBQ 497 X ufungulie mtu ambaye anataka kutoka. Tutaomba ili ndiposa Mungu aweze kutusaidia. Le leaders wata make sure kwamba wako na microphone ili ndiposa tuweze kusaidiana na congregation correspond. Lekeito hoe niondoko eteke Ngai. Alafu ili ndiposa tuweze kubarikiwa. Ngaithe owe mombi wa the na igoro na indo ciothe area yari kuo tuiguire tha Ngai morio na muhonokia wa kirindi tuiguire tha Ngai roho mutheru muhoreria wa andu othe tuiguire tha otatu mutheru murathime na mutu
ogerie tuiguire tha kuma kuri mitego yothe ya shaitani igoro ri kanitha waku. Mwathani mwega utukure Kuma kuri ruitho ruothe na rumena ugumania wa mithemba yothe na umaramari. Mwathani mwega utukure Kuma kuri guoya wa kunyarirwo na guoya wa gukua. Mwathani mwega utukure Kuma kuri meriria mahengeshanu na mamehia na kuma kuri mahenyo mathino na mamwiri na mashaitani. Mwathani mwega utukure kuma kuri andu aganu aria matubangagira uru, kuma kuri itoi, mikora, oragani, aici a ciana, aici a ngari, aria manyitaga andu migwate, ndereva njuru, ucukani na andu a muhuhu. Mwathani mwega utukure Gitira na werekerie kanitha waku mutheru kihumo-ini kia uhoro wa ma, ningi uwathe na umagiririe nigetha waragie uhoro wa ma wina wendo hindi ya gwitikirika ona hindi ria itari ya gwitikirika. Mwathani mwega twakuhoya tuigue Tuma ati ndungata ciaku ciyurwo ni Roho Mutheru na ati magutungatagire na wirutiri na umiriru matari na guoya kana kimenyano, maheage ugi na utauku nigetha mahunjagie kiugo giaku na undu wa miturire yao na urutani wao. Mwathani mwega twahoya tuigue Ni undu wa micii yao na andu othe a nyumba ciao, ati mahumbagwo uthaka wothe na muturire wa ukristiano. Mwathani mwega twahoya tuigue He andu aku wega wa iguru mahotage kuigua na kwamukira kiugo giaku nigetha maciarage maciaro ma roho na magiage na iheo cia Roho Mutheru. Mwathani mwega twahoya tuigue Tuthikiririe riu tukiririkana mubishovu na atungatiri a kanitha na andu aku aria moimite muoyo-ini uyu na magathie guturania na Mwathani. tuma tugatuika agai hamwe nao a uthamaki waku wa tene na tene. Nĩ ũndũ wa aria othe makuĩte me thĩinĩ wa kanitha mutheru wa Kristo, tũteithie tũrũmagĩrĩre makinya mao na mũthia-inĩ tũkanyitanĩra hamwe nao ũthamaki-inĩ waku ũrĩa ũtathiraga. Mwathani mwega twahoya tuigue Nĩ ũndũ wa mabũrũri mothe ma thĩ nĩguo matũranie na thayũ, matĩanage na makiranagĩrĩrie nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe. mwega twaguthaitha utuigue Nĩ ũndũ wa agiĩki othe na arĩa manyarirĩtwo na arĩa monete thĩna, arĩa mohetwo, arĩa mahingĩrĩtwo, athami othe na arĩa angĩ othe me ũgwati-inĩ, mateithie, ũmahorerie na ũmagitĩre. Mwathani mwega twaguthaitha utuigue Nĩ ũndũ wa arĩa othe me ũgwati-inĩ wa gũkorwo nĩ mĩkora, atumia na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa manyitĩtwo kĩa hinya, arĩa marahũthĩrwo ũru na arĩa othe marahonia ruo rwa meciria na mwĩrĩ na ngoro, nigetha umacerere, umahorerie na umahe kĩĩrĩgĩrĩro na kĩambĩrĩria kĩerũ. Mwathani mwega twaguthaitha utuigue Nĩ ũndũ wa arĩa othe marũarĩte mĩrimũ ĩtarĩ kĩhonia na ĩngĩ ya magigi, nigetha mahorerio thĩinĩ wa ruo rwao na kũnyamarĩka kwao. Tũma maige kĩĩrĩgĩrĩro kĩao harĩ we, nigetha magĩage na thayũ waku ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Mwathani mwega twaguthaitha utuigue Nĩ ũndũ wa marĩgĩtarĩ arĩa othe mathomeire maũndũ ma ndawa, nigetha thĩinĩ wa wĩra wao wa hinya wa gwetha ihonia cia mĩrimũ, wĩra ũcio wao ũciarage maciaro na ũndũ andũ aku mahonagio. Mwathani mwega twaguthaitha utuigue Nĩ ũndũ wa ciana nini na tũkenge tũrĩa tũciare na tũtarĩ tũciare, nigetha mĩoyo yao mĩhũthũ ĩgĩtangĩrwo na ihoto ciao itĩagwo na igĩtangĩrwo. Mwathani mwega twaguthaitha utuigue Tongoria na wathe kanitha waku mutheru, ũiyũragie na wendo na ũhoro wa ma, ningĩ ũtũme atĩ ũgĩage na ũiguano
na uikarage unyitithanĩtio hamwe na Roho waku Mũtheru. Heaga abisabu aitũ, atungatĩri na atongoria a kanitha othe ũmĩrĩru nĩgetha maragie kiugo gĩaku mategwĩtigĩra, ningĩ mareganage na maũndũ mothe matarĩ na kĩhoto. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. He mabisabu aitũ wa Diocese ya Mount Kenya South, wega waku wa kũmũigana thĩinĩ wa wĩra wake mũingĩ na gũtungata kanitha waku thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na thĩinĩ wa mawĩra marĩa mangĩ mothe ũmwĩtĩire. Mũheage hinya na ũmĩrĩru na ũũgĩ o mũthenya akĩruta wĩra ũcio umwĩtĩire. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Ile ndiposa tuweze kushikanisha hizo sections zingine zote mpaka kumalizia. Nitaomba once again choir watuongoze na very short prayerful song, and then alafu ile ndiposa tuweze kubarikiwa. So choir watatupatia wimbo. Niye ningwenda kayome nyage ninge nagamono niwe tondo neoje kagawega nauka nyenda hingosh irio shakwa hiriande agambai marianyu aga honangu shakwe humba shot nowe oheaga. Mungu wetu wa mbinguni, kwa wakati huu ambayo kuna janga la njaa, ambayo watu wanataabika kwa sababu ya kukosa chakula, na kwa sababu ya mifugo kufadhaika, ni kwa sababu ya mashamba kukosa chakula. Tuwakoho ya Mwathani kwa sababu ya haya yote, na ili ndiposa Mungu tupatia mvua. Tunaomba ya kwamba Mungu tusamehe dhambi zile ambazo zimefanyika kwa hii dunia, ambazo Mungu inaweza kuwa imezuia mvua izinyeshe. Lord, we pray that you may help us, Lord, and forgive us our sins. Mungu tunanyenyekea kwa sababu ya wakati huu magonjwa zimekuwa mengi, na hata watu kuona pamoja na zile accidents zote ambazo zinafanyika, ambazo ni janga ambazo zinakuja. Tunajua kwamba Mungu kuna uwezo wa kuzuia hizo mateso zote za shetani. Utuhurumie Mungu, utusaidie, utushindanie, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu milele na milele. Na kwa haya yote tunaomba tukimalizia katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Tumemaliza hiyo session ya maombi, kwa hivyo readings, tupewe readings, and then after readings nitaalika praise and worship waweze kutu. Joshua, nini unataka kuja? Moyo naguo niwe waheire niwe ogiragia ngwe ongetheng inya waku dige garagatha kamwe. Aya, I'm sorry, nimekunyang'anya kazi. Chukua kazi. Asante. Ningwenda gweta praise team. Praise team, welcome. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Tugeithania iriera-ini angĩkorwo nĩ ũranyona, nĩ twĩtĩkĩre ikũrũgama tusimame nigetha tugote kugoca Ngai. Amba woe guoko gwaku kumwe na igũrũ, chukua mkono wako, rora ũcio mũrigainie, rora ũcio mũrigainie ũmũgũithire ũmwĩre karibu katika nyumba ya Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Mwere karibu katika nyumba ya Bwana. Karibu katika nyumba ya Bwana. Twiraga andũ karibu katika nyumba ya Bwana. Tondũ rĩngĩ tũngĩmera karibu na moigwe mũciĩ, kwĩ ũngĩ ũtigire mathĩna maingĩ mũciĩ na rĩu wamũririkania akaigua aca. No, feel welcome at the feet of Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana
Netokoina tondu kwiragwo mukuruga ya wonie muru na kugaya ni mutuonetio ria guthiaga no riu generation ino twinayo ni generation iraimire.com irakinya sheng ruto kundu gwitagwo shebeteng na tono inyu mutuciarite no wone hihi makiremwo muno ni kuina nyimbo icio cia na hau kabere ta imwe iria twarutirwo ni acucu waitu koguo my brother no ngurie uke tu nigetha tuteithanie o hanini tu ino ni shebeteng ndire itheru hallelujah hallelujah na rumothe is a very special day, culture Sunday, and we are going to praise our God in an African way. Hallelujah. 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 Amen. So we must praise him. Praise him in an African way. And so we must praise him. Praise him in an African way. Ninakuatia ngai wako, ninakuatia tata. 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 Nataka kila mtu ushike gitaa yako. Ninakuatia ngai wako, ninakuatia tata. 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 Ninakuatia masunga, ninakuatia tata. Ninakuatia ngai wako, ninakuatia tata. Ninakuatia kibebero, ninakuatia tata. Ninakuatia ngai wako, ninakuatia tata.
Thank you.
kũhũna ĩra Jehova nĩ wega tamenya ti kuongerera gwaku ona kana kũhakĩte Jehova atĩ nĩkĩo wĩna nguo cia magarũrĩra atĩ nĩkĩo ũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ no mbararia kanua gaku na wĩra Jehova nĩ wega ĩra Jehova nĩ ndagũtĩa ĩra Jehova nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ wega waku nĩ wa tene na tene na ciana ciaku nginyagĩria njiarwa na njiarwa Daudi aigire kuma rĩrĩa arĩ mũnini o nginya rĩrĩa arĩ mũkũrũ ndarĩ ona mwĩhoki Jehova atiganĩirio na we Ngai ũkereke Ngai nĩakũroraga na akagũgitĩra mũno na gũkĩra kĩũma gĩake kĩa ritho Ngai nĩtwagũtĩa Ngai nĩtwakwambararia twĩtacirika St. John Mwemuto twambararia moko maitũ Jehova twakwĩra wĩ mwega nĩũgwĩkĩte wega Mwathani tiga kũhokeka na kwagĩrĩra no nenda ciaku tũkinyĩrĩire Jehova tũngĩkũrĩha na kĩ Ngai tũngĩgũcokeria wega waku na kĩ o tiga tũtũturie maru maitũ tũkwĩra Ngai wakwa atĩ nĩtũkũra na mawĩko maku na tuonerera Ngai ũrĩ mwega amũcoma rĩrĩa twarĩ anyinyi nginya mũthĩ no tũgitĩire Mwathani nĩingĩ twaciaranĩirwo nao na nĩ ũndũ wa wega wa Ngai nĩũtũkinyĩtie haha Jehova aingĩ nĩmakuire na aingĩ matikoĩ Jehova aingĩ nĩmagirĩrĩirio nĩ ikeno cia thĩ no nĩũrekire magũrũ maitũ makinyange nyũmba ĩno yaku theru amũkĩra ngumo gũcina gĩtĩo amũkĩra riri ona ũtugi Jehova we bless you Jesus nĩtwagũtĩa Mwathani mwega mũno igũrũ nĩ ũndũ wa mehia maitũ watarĩ bũrũri witũ ũgũmĩirwo nĩ riũa rĩnene rĩu kwĩna ng'aragu nene Ngai gĩtakũringwo nĩ tha Jehova nĩ ũndũ wa kana kanini gatakũĩ nĩ ũndũ wa nyamũ ya gĩthaka ĩtarehia Ngai ringwo nĩ tha no tũhe mbura ture rime rĩa matu-inĩ Jehova rĩa andũ aku no tũhe mana we bless you Jesus thank you God hallelujah nĩngũgana mawĩko maku nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ũkumagio igũrũ na thĩ wendo waku nĩũmakĩtie ũkagenia ngoro yaku na nĩkĩo nĩngũkunĩra ndigatiga kuwa ũrĩ mwega ndigatiga kuwa ũrĩ Ngai maya mothe ũtĩkĩire Baba yanero ndigatiga kuwa ũrĩ mwega ndigatiga kuwa ũrĩ Ngai maya mothe ũtĩkĩire Baba yanero ndigatiga kuwa ũrĩ mwega Mungu tunakushukuru, tunaomba Mungu kwa sababu ya ile neema ambayo Mungu umepatia na asante kwa sababu ya hizo praises. Asante hata kwa sababu ya your worship, oh God. And Lord Almighty, we pray in the name of our Lord Jesus Christ and especially kwa sababu ya youth wetu. Asante Mungu kwa sababu ya zile challenges ambayo Mungu umeonekania na Mungu hata kwa sababu ya ukosefu wa kazi na zile challenges ambayo wanakutana nazo wakati ambapo wanamaliza colleges or even some of them wana struggle kwa sababu ya school fees. So God, we pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu wabariki, uwe pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo. Even these talents ambayo Mungu unaleta kwa hii kanisa, kuona kwamba watoto wetu wanajitolea, wana sacrifice, wanakuja ku make these events kwa sababu ya kazi yako Mungu. Tunaomba ya kwamba Mungu uwe pamoja na wao. Na Mungu tunaomba kwa sababu ya zile mahitaji wako nazo na zile families wametoka Mungu, tunaomba ya kwamba Mungu uwe pamoja na wao Mungu. We pray God kwa sababu ya this country Lord, kwa wakati huu ambao kuna ile leadership ambayo wanaweka mikakati chini ili ndiposa ziweze
waweze kuongoza hii nchi, waweze kuachieve the objectives na ile vision, and especially the president, the deputy president na the cabinet secretaries, oh God, na MPs na senators na governors, oh God, na MCS. We pray God Almighty ya kwamba Mungu uwe pamoja na wao, Mungu wetu wa mbinguni. Na kwa hivyo Mungu wetu wa mbinguni, tunaomba kwamba Mungu tubariki na utusaidie as the nation, kwa sababu ya uaminifu wa jina lako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Tumebarikiwa kutoka hapo. Amen. Rĩu nĩ ngwenda gwĩta choir for their presentation. Choir, welcome. Kida kidera ituge we, kida kidera ituge cia mwathani ikae kũgwa kida kidera ituge, kida kidera ituge cia mwathani ikae kũgwa kida kidera ituge togo kidera nake mahoya akerekanĩro kida kidera ituge, kida kidera ituge cia mwathani ikae kũgwa kida na kwaya kidera ituge, na kwaya kidera ituge cia mwathani ikae kũgwa kida kidera ituge, kidera ituge, kida kidera ituge cia mwathani ikae kũgwa kida kidera ituge togo kidera nake, togo kidera nake mahoya akerekanĩro kida kidera
Thengio muno kwaya ucio ni wira mwega muno tumahorere makofi ringi nyi twagutwika ni atumia ega ao Gikuyu hamwe na athuri ega ao Gikuyu twaigua kwaya ntugukindira utugi wa Ngai na mahoya na kirikaniro amen tumahorere makofi ria mwiso riu ni ngwenda gwita youth umuthi ni muthenya wao mena drama youth welcome. Ni pombe yako. Mimi nakaa pombe yako. Ukiniangalia nakaa pombe ya bei rahisi kama cheki. Huyu nani? Ngojea huyu nani anaongelelea? Anaongelelea nini? Ni pombe cheap. Hapana, cheki. Simuelewi. Mbona ni wewe ana point? Oh my God, what? Kuna mzee wa cheki, wachana na yeye, cheki, wacha scandals mingi, we twende. We twende. Wacha na yeye twende. Hapana, wachana na yeye. Twende. Hey mom, acha nikupe uhondo. Stacy jana sijui ni wapi alienda. Amenishangaza sana. Nilimwona na baba Kenuthi hata nashindwa sasa tabia yake ni gani? Akona tabia mbaya sana. Ati Stacy? Ati alikuwa na baba Kenuthi? Wapi? Uko sijui ni wapi? Uko shua? Niko shua ni yeye. Uko shua kabisa wewe? Niko shua kabisa. Unajua mimi sionangi mkisikizana na dada yako labda unamwekelea. Simwekelei, acha nikuonyesha hata video saa hii. Hebu lete. Angalia. Hapana, huyo si Stacy. Huyo ni Stacy. Nimesema si Stacy. Ni Stacy. Haya, nikisema si Stacy si Stacy. Ni sawa basi. Usibishane na mimi. Ni sawa basi. Hebu kwanza nasikia kuna mtu anabisha. Poa. Mimi ni ofisa kutoka Kikuyu na niko na hata na mzazi wako. Ako busy saa hii. This is an emergency thing, we have to talk. Mom, kuna ofisa. Ati? Ofisa. Anataka nini? Mimi sijui. Mwambie ingie. Niaje mama Stacy? Nzuri. Nimekuja hapa, Stacy amepatikana na kesi and we have nafaa niende na yeye andikishe statement. Amepatikana na kesi gani? Amepatikana na kesi ya mada. Ati? Mada case. Mko na evidence? Hatuna, lakini lazima tunajua kwa okay, boo, slow down. Aya. Hebu nyamaza wewe. Nimesema hamna evidence, mnakuja hapa kwangu. Hebu tembezeni viatu, tokeni hapa. When we come here, tukikuja we will not come back when It's okay.
Haina shida. You come back, come later, come tomorrow. I don't care. As long as hamna evidence, tembezeni kiatu. Angalia, wamnaharibia nani siku? Oh. Na kwanza wewe yako wapi sister yako? Ako huko kwa bedroom yake. Hebu enda umuite. Amekataa. Atunasema nini? Amekataa. Stacy? Msichana anacheza na nani? Stacy! Oh my God. Stacy! Nilikuwa nakuita, ulikuwa unafanya nini? Sikuwa nasikia mom. Na unadansia nani? When I'm talking to you, simama hapo nisikize. Ni nini hizo nasikia kukuhusu wewe? Nini tena mom? Ni nini unatembea na wazee wa wenyewe? Stacy of all the things, wazee wa wenyewe. Ngoja. Mimi mom ni wa kanisa. Ati wewe wa kanisa? Mimi nataka kwenda na wazee wa wenyewe. Wewe unaniuliza swali gani wewe? Mom, unanijua. Nakujua kiaje? I thought I knew you, but sahi sioni kama nakujua vizuri wewe. Okay, unaniongelesha aje wewe? Unaniongelesha aje? Hebu rudi hapa nisikukule kofi saa hii. Rudi hapa. Stacy, rudi hapa. Dada yako unajua amenionyesha nini? Mom, kitu yote wewe unakuoneshanga inakuanga uongo. Hapana, ni wewe nilikuona. Wewe. Mguze kidogo hivi utanijua. Mguze tena. Ni nini sikupatii wewe? Ati mimi ndio mkubwa. Ati juu wewe ndio mkubwa, unauliza nani hiyo swali? In fact, hebu toka kwa macho yangu. Toka kwa macho yangu wewe. Haya, toka kwa macho yangu. Ni nini bana watoto? Mirabel, I need some fresh air. Umenisikia? Karibu. Wakati mama yako? Hayuko. Na sister yako hiyo kitu mbaya? Hayuko. Namtaka. Unamficha. Hapana, sijamficha. Hapana, niachane. Nitarudi. Utajua si ni nani. Utafanya nini? Ngoja. Narudi, ambia mama yako narudi. Hakuna kisirani. Mtoto wako mfuze adabu. Mama Kenothi ako na shida mingi sana hata wewe weka bwana yako vizuri awache kutembea na msichana wangu. Umenisikia? Ndio maana wahenga walisema like mother like daughter. Hebu niondoke. Ale pia wewe kwenda. Hello? Umefika wapi? Yes. Umefika wapi? Niko hapa karibu. Yes. Aha. Okay, hebu ngoja kidogo, kuna mlevi yako hapa. Nini bana wewe? Ametembea na mzee wako? Mimi wachana na mimi. Ametembea na mzee wako? Wachana na pombe yangu na mimi nasema mtoto wako. Kwanza hii ni nini unakunywa? Wacha nikunywe. Hiyo ni nini? Ni pombe. Wewe kunywa pombe yako na usiniletee stress zako wewe. Anatembea na mtoto wangu mgani kwanza wewe? Kwani mimi ndo nilikuzalisha? Okay. Okay. Peleka pombe mbali wewe. Nikufuate. Peleka pombe yako huko. Tutakutana tu. Peleka. Ai. Kwani hii ni siku gani hii ya leo? Hii ni siku gani? Nini bana huyu mtoto? Huyu mtoto nikimshika huyu. Mirabel,
ndio atanijua. Mirabel. Atanijua. Ni aje? Cheki sis, kuna kitu nataka unifanyie. Buketi hapo kwanza. Kuna kitu nataka unifanyie. Leo nataka kuenda out na ule mbabezi. Guy, na mama. Wewe acha story na mbaba mama wewe. Acha na story za mama. So utacheza kiwewe. Lakini wacha nifike kwa hiyo nyumba. Sitaambiwa na mtu amelewa, naambiwa na dada yake, naambiwa na sisi. Sikia mama yako, Acha nifike kwa hiyo nyumba atanijua. Stacy! Hebu niache wewe. Wewe. Unataka nikuchanganishe na yeye? Unataka? Songa huko. Wewe. Nilikuuliza. Mom, nimefanya nini mom? Nilikuuliza. Nini sikupati wewe? Nini sikupati? Mom, pole. Guy, nini sikupati? Unatembea na wazee wenyewe wewe. Pole, please. Wewe shida. Mom, ilikuwa Stacy. Oh my God. Mirabel, I wish I should have listened to you. I'm sorry, my daughter. I'm sorry. Makofi rĩngĩ. Ũcio nĩ wĩra mwega youth. Rĩu nĩ ngwenda tũheo bahasha cia icunjĩ cia 10. Yes. Bahasha. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ai, mungire kuhura ruhio na mwenda kurugama mugiririe Mwathani. O tukiheagwo ibara cia icunjĩ cia 10, Ngai wa muone anjĩkĩte wega. Thank you so much mchungaji. If these twatũheire rũtha, it would not have happened. Also the leaders, the PCC, kina DK, na the whole team. Rekei tuhurire team yothe ruhi. We have had tukoretwo na service kuma Githweri, Githungu, tuma na DYO, na umuthi twina kana githomoni gĩkũ twina mũrata wakwa evangelist niwe ũgũtũrĩithia na kiugo kĩa Ngai. But I want to tell God thank you nĩ tondũ wa gũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe. Gũkinyanĩria ũmũthĩ mĩyuthi ĩkaruta wĩra, mageka mathako na maingĩ me njĩra mokĩte. Ngai wa mwĩke wega nĩ kũma support. This is the 21st century youth. Mwathani akumio. Noguo nĩguo tũngĩhoya ona in the future mũkametĩkĩria mageka maũndũ marĩkũ? Mageka maũndũ macio. I am so humbled mũtungatĩri, and I know time is far much gone. Nĩ mwatũrekera nĩ kuoya mathaa manyu. Ngai kamwĩna makoro nĩ mwatũrekera tũthiĩ ona mbere o ũguo. Ũmũthĩ mwĩtĩkĩre nĩ kĩa yuthi na nĩ kĩa yuthi ũguo tũthiĩte twĩna ranji nĩ ũndũ wao. Koguo twakĩrĩkia inyuĩ mũkĩinũke oro ũguo. No hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mũkarĩara ranji. Ngwenda kũgwenda maũndũ tũtatũ tu thĩinĩ wa diocese. Tũtongoretio nĩ mũtungatĩri Karuko, the DYO, aima kuo gĩthomo gĩa Gĩthũngũ na gĩa Gĩthweri. And thank you mũtungatĩri nĩ kũmũ-invite na gwĩtĩkĩra oke. Nĩ tũrathiĩ tũkĩribrandagia kana kwerũhia yuthi itũ. Na twamĩerũhia ĩgatiga gũkorwo nĩ ya andũ amwe na arĩa angĩ matirĩ kĩ
matiriho. Koguo nikio tureka kindu gitagwo rebranding. O kanitho kagia na ritwa mariitanagia nario. Like a month turari Kabete na turalaunchagi ritwa ria kuitania nario thiini wa Kabete. Simba. Bwana Yesu asifiwe. And as I say that, ndirona chair wa Chidikonari, kindly say hi. Yani mwamuira ni tondu roria na kamwiri kanini mure iruhiru wega. Thank you so much. Ucio ni wonyitirire Kabete ya Chidikonari, HLD magiteithania na coordinator etagwo yes, Reverend Alan Kimondo. Na turakire kou na yuthia guku makiona uria twekire, and we desire to do the same thing. Twina ritwa tureita twakinya hau mutungatiri ni gutu guide na nikio twi haha. I want to recognize aria matucereire youth. Kibishe kumkoeria, kindly stand. Thank you so much. Acio no joy megoko. Do we have any other youth group matucereire? Any other youth group? Kiahuria mko? Yes, thank you so much. Thank you so much. Do we have Gathiga, Kihingo, Kiineke, Kabete ya Chidikonari yote? Kindly simameni Kabete ya Chidikonari. Hata nyi wa huku ni wa Kabete ya Chidikonari. Yes, youth wote kindly stand up. Wana youth wote, mu youth wote mundu miaka below 35 years. Rekei tumahurire ruhi rwega. Thank you so much. Kwenda gucokeria PCC ngatho. Ni muona praise team uria mari agemwi, rugamai praise team. Ya githomo gia githungu. Andu acio ni athaka. Ukai murugame haha. Anake aya na iritu aya nio matutungataga thiini wa githomo gia githungu. Kabeto imite o kuraihu nionire wira agithie kungi no araugire ndangimiss muthenya wa umuthi. Chairman wao ni mundu utoi Gikuyu no ni iguaga. Please say hi Langat. So much. Ugemu ona mete naguo ona nie ndiho guo tugemetio ni kanitha uyu wanyu. Bwana Yesu asifiwe. So uguo muratuona kanitha ni raikarire thi mutungatiri agitwirira kiheo kia uniform na nikio twi haha. Mutungatiri, we are so humbled, we appreciate so much. Thank you. Kindly have your seats. Ugemu wothe murona guku matawa maya sumeo barunio maundu macio mothe Ngai ni ekite wega gatuma kanitha witu tondu ni githomo kia youth agetikira matu support na matunyitirire uguo. Ndikuoya kahinda kanene ni ndorete kurikia no ni tukwenda mutu support ta youth. Ndina tu bookmarks haha twagwikira Bible-ini kamwe karathie na ciringi 100. Kwina me youth meguthi makimwendagiria support youth na twakinya ihinda riu ria guturehera iheo cianyu ni tugukena. Ni mwakenio ni youth? Ni mwakenio ni youth? Ni mugutu support? Ni mugutu support? We appreciate so much na ni tuguthi na mbere tugika maundu maria Ngai egututeithia. We are proposing na ni tukuria mutungatiri andu aya magacemanagia Sunday imwe thiini wa mweri. Sunday imwe thiini wa mweri ni turitaga an invited guest agoka akaria na youth yanyu na anake na iritu maundu megi hiko, maundu megi mawira, maundu megi gukura kiroho, maundu megi kanitha witu macio mothe nigetha mamenye matiga guthie makanitha mau mangi. Mutionete ni marathie but twameka uguo na twamarite-ini guku Ngai wa muoyo ndekureka mathie makanitha macio mangi. So Ngai wa muoyo mwike wega na murathime. Twina afternoon session iria tugukorwo nayo. Aria mathire githomo gia githungu ni megucoka na aria meguku tugukorwo halia hall na twarikia tuke twigarike gugu kanitha-ini. Ngai wa muoyo mwike wega na murathime. He mundu ratuheire keki koguo ni tugutinia keki. I want to appreciate her so much.
koguo nitugutinia keki haria nja twarikia service ino ya Gikuyu na mundu wothe ungienda gucamaga keki kau mutigakiinuke. Amen. Thank you so much nĩ gũtũhe keki. Ngai wa mwaka kũrathime Ani na gwĩke wega. So with those few and many remarks, I thank you so much mutungatĩri nĩ kũnjĩhokera youth ya St. John's Mwimuto nao nĩ gwĩtĩkĩra ndĩmatongorie na ndĩmanyite guoko. I know it will never be the same again. Thank you so much. Thank you so much, our evangelist. Thegio mono ni ũndũ wa ũhoro ũcio. Rĩu nĩ ngwenda invite praise and worship team. Presentation for praise team magipresentaga tukumuhoya na wendo muingi muno ni tukuigirwo gikabu haha kiria ungienda kurathima mwana waku uturehere haha nigetha wira wa youth uthie na mbere. Mwathani akumio makiina tukuigirwo gikabu haha na mwike uguo na wendo muingi muno mutongoretio ni roho wa Ngai. Thank you. Ndoka gwaku kaga kunyamukira kuitega shukari kana itare
bata waku nĩ kũnyona ndĩna thayũ ũkahĩmbĩria ũkanjĩra karibu mũciĩ gũkorwo gwaku kũheaga hinya ndĩrenda kũrikĩra wendo-inĩ ũyũ witũ nawe tũikaranagia tũtũranagia maitho-inĩ waku kũheaga hinya ndĩrenda kũrikĩra wendo-inĩ ũyũ witũ nawe tũikaranagia ndĩrenda kũrikĩra wendo-inĩ ũyũ witũ nawe tũikaranagia tũtũranagia maitho-inĩ mothe. Rekei tujarie na Githungu. Thank you so much for your support. We really appreciate you as the youth team. Thank you so much. Riu nĩngwenda kuhoya kwaya mũtũinĩre rwĩmbo tukiruta muhothi na 10%. Welcome. Inaendaga hivi 10% inakujaga alafu muhodhi inakuja before we preach. So 10% wakuje tukimbiwa na kwaya tukiwa tumekaa chini na arageria because there are some of you amwezi lead Kikuyu service. Kwa hivyo anajaribu sana. God bless you, tumpigie makofi. Asante. Kuengai ne mangegagia muno Shaothigo nawe hoke kumoike Ujekago magegania na dode agio nake Derireria gogotokia anane nawe wegai maida mothe ogone guonie joe weithawa kwa mũromo nowe niĩ njũthĩrĩirie akonengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya watumishi wako ambao umewapatia sehemu ya 10 ukawapatia that commitment, wakati ambapo Mungu umewapatia resources kupitia kwa proceeds ya businesses na kupitia kwa zile rent na kupitia salaries. Mwathani twakuhoya that you bless the 10% of God na urathime wĩra wa moko mao. I pray God Almighty for healing, spiritual, emotional and any healing ambayo wanahitaji, uwapatie rest, uwapatie usingizi, uwapatie peace of mind and peace of heart. Wahoya niondo wasia nasi yao wala ambao wanaomba kwa sababu ya progress ya watoto wao. I pray God ya kwamba Mungu wabariki, wasaidie, waonekanie, waone school fees, waone watoto wakifaulu wakisoma. Na nikiwa mtumishi wako ambaye Mungu umemuita kwa hii huduma ambaye Mungu wetu wa mbinguni yako mno, wabariki na nena baraka katika maisha yao katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. So watu wa 10% wakirudi, kuna mama ameleta ya extra miles, so atabaki akiwa amepiga magoti tuletewe hiyo box ambayo tulikuwa tunaweka za extra mile.
Oh, ndio hii imefichwa na Gai, hii itatokaje RZ? Kaje tunahitaji piga tu magoti hapa and then alafu tunahitaji wanaume 4 ambao wako na nguvu wainue hii kitu and then alafu waipeleke pale ili ndipo sasa tuweze kubarikiwa. Asante. Tona utigete kano kano gioniwe utikaga maundu mega tondu ni unyendete igekwehio kajohera na ukariganirwo terireria gugotokia anane nawe wegai maida mothe niguo nienjoe witho wakwa mũrũmu nowe nienjothereirie akunengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe nienjetereire gatũrũme ka Ngai. Nga appreciate muno because last Sunday tulikuwa wengi sana na still bado tu wakati tumefunga that chapter still bado tumekuja. Any other person ambaye ako na extra mile ndio tuweze kumwombea, ama kuna mtu amepeana kwa paybill extra mile, sio lazima iwe kwa envelope. Kuna wale wamepeana kwa paybill, or even wale wanapeana saizi unapeana kwa paybill alafu pale kwa account unaandika extra mile ili ndipo sasa tuweze kukuombea. Any other person tukiomba alafu tuweze kubarikiwa. Na wale ambao mko hapa kwa altar, Mungu aweze kuwabariki ya kwamba mjateka step back. Wakati tulikuwa na climax on Sunday, Mungu amekuwa pamoja nanyi na mkayaka akama that commitment kwa sababu ya kusupport vision askofu wetu. And even the coming week Mungu atatusaidia. Ukiwa na kitu unarusha kwa paybill ama unakuja 1 hour with God, unakuja basically kupeana extra mile ili ndipo sasa tuweze kubarikiwa na many other things ambayo Mungu atatusaidia nayo. Let's just stretch our hands ili ndipo sasa tuweze kuwa bless our wapendwa. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya hawa wapendwa ambao wamepeana 10% the extra mile donation ya kusupport ya ile vision ambayo umempatia askofu wetu ya kujenga cathedral. Na Mungu kwa sababu ya that seed ambayo ametoa itaenda kwa cathedral ya diocese and for ages, for many years, forever itaishi kijulikana kwamba hiyo donation ambayo tumetoa ikionekana wakati cathedral imesimama. Na kwa hiyo Mungu tunakushukuru kwa sababu ya sacrifice nene mno. Tunajua kwamba wako na other expenses, lakini Mungu waka sacrifice aniondo wako nyiterea the vision na aniondo wako nyiterea St. John's. Na wabariki ni kwa mtumishi wa Mungu on behalf of the bishop katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Wakienda kukaa chini tunaita watu wa birthdays wakuja, watu wa birthdays kama wako wakuje ili ndipo sasa tuweze kubarikiwa. Niliwaambia kwamba birthdays sio lazima uwe na kitu ya kuweka, unakuja tu celebrate with you. Any person with birthday, kama kuna birthdays tunaita notices alafu tupewe and then alafu tuweze kubarikiwa. Notices zikuje and then immediately after notices a song ya preaching and then alafu tuweze kubarikiwa. So tukipewa notices, instead ya kuimba wimbo ya collection, youth ya Gebeshoko watafanya presentation wakati tunatoa sadaka na tusikie neno la Mungu. Amen. Notices ni nakuaga ni matangazo. Kuna notices Joshua? Oh, aya. Okay. Muriega mwathani agoshwa githio ni tondu wa mwathani. Praise God. Hey, muri aingi umuthi mwathani agoshwa. Amen. Niguya mwekeo handu-ini ha mutungatiri onako ni munyititwo geni ni andu severo
ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ, o mũndũ eigue harĩa hagĩrĩire, tũgĩũka kũhoya kĩrathimo kuma kwĩ Ngai witũ. Makĩria nĩ ngwenda kũnyita ũgeni ageni arĩa matũgenĩire mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩmorie kindly mũrũgame nĩgetha tũmũnyite ũgeni. Nĩ tũrĩ culture gũkũ gwitũ na ndingĩenda kũmĩrũga mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩrai kũrũgama akorwo wĩ mũgeni kana ndũthomaga na ithuĩ kaingĩ, na nĩgetha tũkũnyite ũgeni ũrĩa tũmenyerete. Kwaya. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagira, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Mwĩigwe mwĩ karibu mũno gũkũ gwitũ mwĩ muto, mwamũkĩre ngeithi citũ mũcikinyie mĩciĩ kwanyu. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Thank you. Ikarai thĩ na mwacoka. Nĩ twakena nĩ tondũ wa gũthoma na inyuĩ, na no mũke mũthenya ũngĩ mwĩ karibu. Nĩ tondũ wa ageni acio, njĩtagwo Grace wa Thairũ, nĩ honokete mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ marĩa twĩ namo mahana ta ũũ. Tuesday nĩ tũgakorwo na One Hour with God kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Senior Citizen magathoma Wednesday kwa Jane wa Gĩcũrũ thaa 3 cia rũcinĩ. Nao Mothers Union tũgathoma Wednesday gĩthomo kĩa macakaya o kũu kwa Jane wa Gĩcũrũ thaa 8, na chairlady nĩ aramũria mũtithie hanini thutha wa service. O mũthenya ũcio Wednesday Mothers Union Committee nĩ magakorwo na gĩikaro gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Harambĩ ya kanitha nĩ tũraririkanio ĩrĩ o kuo mweri 13 wa 11. Sunday School Sunday nĩ mweri 27 wa 11. ACK Diocese of Mount Kenya South nĩ ĩranĩrĩra kũgimario kwa imwana na kwarĩrio program ĩrĩa ĩgakorwo kuo kuma mweri 5 kuma mweri 5 nginya mweri 16 kũrĩa Gacio Junior Academy. Nĩ matarĩirie maũndũ maingĩ. Registration nĩ ciringi 200 na marĩhi macio mangĩ nĩ 8,500, ciothe igoka 8,700, na nĩ matarĩirie indo iria ciothe cirendekana. Koguo angĩkorwo wĩna mwana wa kahĩĩ ũkwenda kũgimara, nĩ gũgakorwo na program ĩyo, na Maina wa Jojo nĩwe chairman wa Kama. Maina please wakorwo no ũrũgame. Ũcio nĩwe Maina. Ũngĩkorwo wĩna ũbataire no woe fomu icio kuma kũrĩ we na ũihũrie, na ũhoro ũcio nĩ ũkagacĩra. Nĩ gũgakorwo na vitamin A supplementation exercise kuma Ministry of Health ĩrĩa ĩgũkorwo kuo Kiambu County yothe kwambĩrĩria mweri 1 nginya 30 wa November. Megũkorwo magĩcera macukuru kũrĩ ciana iria itakinyĩtie mĩaka 5. Nĩ megũcoka makorwo magĩthiĩ kuma nyũmba nginya nyũmba, na ona mathibitarĩ-inĩ nĩ kũraheanwo vitamin A ĩyo. Koguo ngĩmona please akorwo ina mwana wa age ĩyo wĩtĩkĩre aheo vitamin A. ACK Kibishiku Dinari kama committee nĩ ĩrerĩra athuri othe fellowship na seminar ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 27 wa 11 kwambĩrĩria thaa 8. Athuri othe kuma mĩaka 18 na gũthiĩ na igũrũ nĩ manyitĩtwo ũgeni. Marĩ na topics nyingĩ makenda kwarĩrĩria ta man of God, men, health and reproduction, man and culture beliefs, mental health, strengthening your church relationship. Nĩ ĩgakorwo kũrĩa ACK Emmanuel Church Kibishiku Hall mweri ũcio ndagweta 27 wa 11 kwambĩrĩria thaa 8. Nĩ mũrero nĩ gũgakorwo na ranji na refreshments, koguo mũtikanatĩre. Handũ-inĩ ha committee ĩyo nĩ chairman wao ũgwĩtwo Referral Francis Karanja. Kibishiku Primary School nĩ ramũmenyithia atĩ nĩ gakorwo na interview cia grade 1 2023 mweri 18 wa 11 kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ.
form ciĩ tayari kuo no cioywo anytime kwambĩrĩria Tuesday next week tũkĩharĩrĩria exercise ĩyo. Nĩ tũcokeirio ngatho, kanitha wothe nĩ ũcokeirio ngatho nĩ family ya Evangelist Bernard Kimotho hamwe na organizing committee. Nĩ tũramũcokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ ũnyitanĩri wanyu hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na harambee ya gũcaria mbeca cia bill ya thibitarĩ ya tata witũ Naomi Wambui Kimotho. Mahoya manyu hamwe na kwĩrutĩra kwanyu nĩ kĩrathimo harĩ ithuĩ. Nĩ tũramũria mũthiĩ na mbere na kũmũhoera Ngai amũrathime. Handũ-inĩ ha family nĩ Evangelist Bernard Kimotho. Na imenyithia cia ikuũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Nyambura Gĩcũrũ wa Mwĩmuto Njatha-inĩ kĩrĩa kĩonekire mweri 29 ũyũ wa 10. Nĩ mũmemba wa ũtheri wa Mwĩmuto number 567. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ mũthenya kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ kũharĩria mathiko. Mathiko nĩ Jumaa mweri 4 mweri wa 11. Ũmũthĩ nĩ maratũnyita ũgeni gĩthomo kĩa macakaya kwambĩrĩria thaa 9 kwao Njatha-inĩ. Handũ-inĩ ha committee nĩ John Kĩbugi Kĩmani. Nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Leonard Mũnyua Voro kĩrĩa kĩonekire tarĩki 25 wa 10. Tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya gwitũ mũciĩ hakuhĩ na kanitha wa ACK St James Kĩinĩkĩ. Igongona na mathiko magakorwo kanitha-inĩ wa ACK St James Kĩinĩkĩ Jumatano mweri 2 kwambĩrĩria thaa 5 na thutha ũcio ahurũkio gwake mũciĩ o kũu Kĩinĩkĩ. Handũ-inĩ ha family nĩ mũcina wa Mũngai. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mama Margaret Wambui Kamau kĩrĩa kĩonekire Jumapili ũtukũ. Arata na family maracemania gwa Peter Njogu Kamau oĩkaine mũno ta Ndang'ũ Mwĩmuto Gĩtuamba thutha wa Jehovah Witness Kingdom Hall kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mathiko nĩ mweri 1 Jumaine kũrĩa gwake mũciĩ Juja Farm Ndarugũ. Nĩ tũramwĩtĩra gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 8 gwake mũciĩ kwa Peter Njogu Mwĩmuto Gĩtuamba. Handũ-inĩ ha family nĩ Peter Njogu. Arĩa matangĩmũmenya hihi na ihenya nĩ nyina wa Wameri wa Njatha-inĩ na nĩ ũmwe witũ, koguo kindly rekei tũnyitanĩre nao na nĩ tũkũrathimwo. Nĩ gwakorwo na ithomo gĩa atumia rũciũ kwambĩrĩria thaa 8 o kũu mũciĩ gwa Peter Njogu. Mau nĩ maũndũ marĩa tuma namo. God bless you. Nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria. Najaribu because kuna information very crucial on Wednesday 8:30 ndio anakuja nyumba and then alafu ibomolewe. So sasa kuna information ambayo iko imefika vizuri, na kwa hivyo kwa wale ambao watapatikana 8:30 asubuhi mkuja mu witness tukikondemn nyumba and then alafu ibomolewe, because after that tutabomoa and then alafu sasa tuanze kuijenga. Mungu aweze kuwabariki. Kwa hivyo youth wa Gebesheko mkuja mfanye presentation, alafu tuwekewe basket ya collections and then alafu tutoe sadaka na tusikie neno la Mungu. Youth ya Gebesheko kujeni mfanye presentation and then alafu congregation tuweze kutoa sadaka. Marĩtwa njĩtagwo Njeri wa Ndegwa na nĩ niĩ ũrĩa introduce-irwo nĩ niĩ chair wa youth wa Archdeaconry ya Kabete, na no niĩ chair wa kanitha ũyũ wa Kĩbĩcĩkũ youth, na nĩ twĩna rwĩmbo na no twende
Oria twoka twa support youth ya goko ona nyeni turamwithira muthenya wito mweri 27 wa November. Enjoy the song. Nego kuona ntogwika rwimbo rwa Gikuyu. Nijue niĩ ndiriganĩire no nĩ ngwĩrutanĩria nguone andũ angĩ maroka na makuona magathiĩ marĩ na gĩkeno nĩ kaba hutie gĩcũrĩ gĩaku gũkĩra ũhĩtũkio ũguo mĩaka mĩingĩ kũhĩtũka ya kĩhao na gĩconoko nĩngũkuona nĩngũkuona nĩngaba hamwe mũtĩ igũrũ wahutio nĩ kũnyihĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩũgũnjerera andũ angĩ maraigua nĩngĩgwĩta makauga nĩndĩranegena makauga no kwa ihinda inini ndanoga atĩ nĩgũkira Ngai waiguire mati maya ona niĩ nĩnjũĩ nĩũkũigua ũhingũre maya maitho makwa nĩgetha niĩ nduĩke wa kuona nĩngũkuona nĩngũkuona nĩngaba hamwe mũtĩ igũrũ wahutio nĩ kũnyihĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩũgũnjerera ndigweterera mũraika rĩngĩ aunjuge maĩ nĩguone ngwenda tu tuge o kiugo kĩmwe njoe gĩbarĩ niĩ ndĩtware kũhĩtũkĩra mĩtũnda yaku ona thakame we waitirwo warĩ thogora wa mehia makwa nĩgetha muoyo ũtuĩke waguo nĩngũkuona nĩngũkuona nĩngaba hamwe mũtĩ igũrũ wahutio nĩ kũnyihĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩũgũnjerera twĩne ithuothe nĩngũkuona nĩngũkuona nĩngaba hamwe mũtĩ igũrũ wahutio nĩ kũnyihĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩũgũnjerera wahutio nĩ kũnyihĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩũgũnjerera. Thank you. Asante. Asante sana Kebesheko. Tumeshukuru sana, tutasimama sisi wote and then alafu ili ndiposa tuweze kuombea collection, alafu tuweze kusimama. Turogame ithuothe and alafu tuweze kubarikiwa. Ken ataombea collection and then alafu kuna mategame haha nitasiombea. Nilikuwa nataka kuombea hiyo cake lakini nafikiri sasa iko mbali, so tutabarikiwa. Asante. Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe, twĩ mbere yaku mĩaraho ĩno tũgũcokeria ngatho na tũgĩkwambararia nĩ ũndũ wa wega waku ũrĩa ũtũrehete nyũmba-inĩ yaku naguo. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa marĩa mothe twĩkĩte
nĩ tondũ tũkĩmeka Mwathani nĩ ũtũhete hinya ũcio. Mwathani nĩ thengio nĩ twakwambararia. Na rĩu Mwathani mbere itũ hena indo ciheanĩtwo nĩ andũ aku Mwathani, twacineana moko-inĩ maku, ũtuĩke wa gũcitongoria, ũtuĩke wa gũcihutia na guoko gwaku gwatha, ũtuĩke wa gũcirathima imwe cigĩthiĩ wĩra-inĩ wacio Mwathani, cithi o ta ũrĩa we ũrĩatha. Ningĩ nĩ haheane Mwathani maciaro ma 10, onamo twamaneana moko-inĩ, maciaro ma mbere twamaneana moko-inĩ maku Mwathani, ciothe twacineana moko-inĩ maku twatuĩka wa gũcithambia na thakame ya mũrũgwo Jesũ Kristo, na cigĩthiĩ kũrĩa ũtanyĩte cithi cirathimĩtwo nĩwe. Ririkana mawĩra maitũ marĩa tũrutaga, me ma kwandĩkwo, ona me ma biacara, ona me marĩa mangĩ tũrutaga nĩguo tuone kĩndũ gĩa gũka nakĩo nyũmba-inĩ yaku. Twahotũĩka wa gũcirathima na twahotũĩka wa gũcihutia na kĩruru gĩa guoko gwaku thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mungu tunaomba kwa sababu hizi matega ambayo tunaomba kwamba Mungu zibariki, na ili ndiposa Mungu wetu wa mbinguni ikitumika iweze kubarikiwa nayo, na ubariki wale ambao wamepeana, ubariki hizo kuku ambazo zimetaga na zile mifungo ambayo umetupatia na umempatia mtumishi wako, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kiugo gĩaku gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie, twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro, ĩndĩ o kiugo gĩakwa Mwathani nĩ tũgũcokeria ngatho na tũkũgathe mũno rũcinĩ rũrũ rwega nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Ĩtĩkĩra Ngai kwaria na ithuĩ na mũgambo tũkũmenya nĩwe ũraria na ithuĩ. Na Ngai twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtungatĩra ngoro citũ na kiugo gĩaku, ũtũhe mwĩhoko, ũtũũmĩrĩrie, ona ũtũhe thayũ waku, nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Tũikare thĩ. Mwathani Jesũ aheo goci. Asante sana mchungaji for this opportunity ya kunikubalisha ninene neno la Mungu pamoja na sisi, na naamini ya kwamba Mungu tukiendelea. Thengio muno andũ a Ngai nĩ ũndũ wa mweke ũyũ, na nĩ thengio muno kũrĩ yuthi witũ. Mũirĩtu ũyũ nĩ agenia muno, nĩ ageria kwaria Gĩkũyũ muno, githĩ ndageria? Mũhũrĩre irũhĩ. Aingĩ aitũ tũtingĩhota kwaria Gĩkũyũ rika rĩrĩ ritũ, no ye nĩ arageria muno, nĩ tondũ kaũndũ kau nathiĩ ũguo rĩu arĩaragia ta Joshua. Rĩu rĩrĩa Joshua araria Gĩkũyũ kĩega ĩtiguo, onake rĩu nĩ arĩaragia ũguo. Nĩ ngũgoca Ngai muno nĩ ũndũ wa mweke ũyũ. Njĩtagwo James Ngũgĩ wa Maitha. Kristo wa Ngai nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Ndĩmũgocaga na ngamũkenera, na nĩ ũndũ wa kũnjĩta ũtungata-inĩ ũyũ wake, ndĩkĩmũtungatĩre ndĩrĩ o mũnyinyi o ndĩkĩrĩ mũnyinyi. Ndungataga kanitha wa Gĩthima ACK, o kanitha ũyũ witũ wa Anglican, na tũgĩtungataga hamwe na mũtungatĩri Alex Jau, na mũtungatĩri nĩ andũmire na ngeithi na njĩra ngũgeithia mũno mũtungatĩri, na ndĩmũgeithie akristo a kanitha wa Mwĩmuto. Nĩ mwageithĩka? Thengio. Muthenya wa ũmũthĩ ũkĩrĩ muthenya wa youth na muthenya wa mũraita cultural kana culture, o ũrĩa mũrataũkwo, o ũrĩa ndĩrataũkwo na ũrĩa ũrataũkwo, ĩtiguo bata nĩ tũramenya nĩkĩ, ĩtiguo. Nĩ thengio nĩ tũkũgoca Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, tondũ ti kũndũ kũingĩ ũngĩgĩthiĩ ũkore kũhana ũũ, na kwaya mũrĩagemu biũ. Niuthi itũ nayo ĩgemete ĩkagema, ndingĩciria he mũndũ ũngĩ ũgemete kũmakĩra. Mũgemete mũkagema biũ, mũrĩ athaka andũ akwa. Na mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩrĩ mũthenya wa yuthi, na ũkĩrĩ mũthenya wa mbeũ njĩthĩ. Nĩ tũkĩrĩ na kiugo kĩrĩa kĩragĩtũtongoria, kĩrĩa gĩkĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana mũrango wa 8. Ũngĩkorwo wĩna mahinda maku ũthome mũhari ũcio wothe wa Johana 8 yothe, no njĩtĩkĩrie ihũthĩra mũhari ũmwe tu kana ĩrĩ, mũhari wa 32 verses number 32. Na mũhari ũcio ũgatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mũkamenya ũhoro wa ma, naguo ũhoro ũcio wa ma nĩ ũkamũkũra. Ta rora ũcio ũngĩ ũmũria atĩrĩrĩ, wĩrĩga kwaria marĩ?
ndiramenya niki muratheka kai muhenanirie guciria ni muhenanirie nikio muragitheka ni tuhenanagia maita maingi na maheni ni mari cama itigua koguo ni muhenanagia ni mwini mari cama no riria turahenania ni tukioragwo tutari na thayu ona wahenania nigetha wirute ho ndugiaga na thayu o thutha wa kuma hau tondu wambagia gwicirithia meciria-ini maku ihenanirie niki tondu ni henanirie mengimenyeka gugucoka guikare atia no thiini wa Johana Kristo aratwariria agatwira ni mukamenya ma na ma nikamukura kuma kombo-ini na kiugo kia Ngai gigitwiraga tutuike andu a kwaria ma tutuike andu a kumenya ma muthenya wa umuthi ukiri muthenya wa youth ni rangenia tondu okorwo he andu makona stress ni aciari tondu mauga ni tumahenagia tiguo aciari ni tumuhenagia ni twahonokire ithuĩ andũ anini nĩ twahonokire na tukiambia kumwira ma tumwiraga ma koguo kiria twamwira mugetikagia ndamuthaitha tondu tumwiraga ki tumwiraga ma na kiugo kia Ngai gigitutindikagiriria na gigituthinikagiriria tutuike andu a kugia na mathiini wa ngoro citu andu a kwaragia ma andu a kumenya mana nigetha tume ukombo-ini he bata wa mbewe yurie na ndiyurie atiriri ni ukombo uriku uyu kiugo kia Ngai kiranjira ndiri thiini waguo ni ukombo uriku uyu Ngai aranjira njitikire kuma thiini waguo kuhitukira Johana tondu o mundu o haha hena kaukombo karia ari thiini wako tutire na ukombo tuhanaine no o mundu nie ndi na kaukombo gakwa wewe na kaukombo gaku no kiurie kinene ni riri ni utaukitwo na ni uramenya kaukombo kau ni kariku mwathani agocwo tori ucio ngi ni uramenya ukombo waku ni uriku nie ndiramenya kana ni agucokeria no o mundu ni oyu ukombo ki ukombo wake no muthe tukiumaga thiini wa ukombo na nigetha ma igitukure kuma ukombo-ini ucio na nigetha tugatuika aguikarania na Kristo tondu thiini wa muhari uyu na kana thiini wa murango uyu Kristo ni aratwira muno tuikai andu akwaria ma na niho o murango uyu Kristo akorire mutumia uria wauragwo na mahiga ni tondu niekite atia na akora andu acio menda kumuhura amerire atia mundu uri utari na ki mundu uri utehitie eke atia amuhure ni maita maigana akiusaga mundu kana wigagirira mundu kigenyo ni maita maigana wana henania ni undu wa mundu ucio akagererio kiundu kiritu ni wendu waku no we ugatuika wa kwehera mundu ucio agatigwa gicafa mundu ucio agatigwa agituika wa kugerera ruo-ini kugerera ihinda iritu na wa guthinika thiini wa muturire na ngoro yake iyo ni ucio niguo kombo uria Kristo arenda tume thiini waguo muthenya wa umuthi na tukiumaga thiini wa ukombo uria Kristo arenda tume thiini waguo ri maundu matatu ndirenda turore kana tume maria Kristo arenda tume ukombo-ini thiini wa uria turi thiini waguo kuhitukira maundu macio matatu mari thiini wa muhari uyu wa 32 na undu witu wa mbere ri nguhũthĩra ithatu na undu witu wa mbere ni ati God wants us to embrace each one of us. Mwathani agocwo. Ngai arenda tuhimbirie mundu uria ungi. Umuthi ukiri muthenya witu ta yuthi. Aciari Ngai arenda mutuhimbirie turi ta ciana cianyu. Athuri a kanitha Ngai arenda mutuhimbirie turi miyuthi ya kanitha uyu. Tondu hindi iria mungituhura tukiri miyuthi no anga ni kuri na kanitha wa rucio. Mugikuyu akiuga ruru rutari njau nikirwikaga ni kuhuka ruhukaga no mungituhura turi miyuthi ri mungituingata ri mungituthinikania ri twere ri kanitha wa rucio kuma ku gutire na kanitha wa rucio na nikio Ngai arenda mutuhimbirie o toria thimu ya mweri uyu urathire ratwira thiini wa ibuku ria Mariko Ngai ahimbiirie twana moko-ini make ona ithuĩ tukiri ciana cianyu muciari kirikaniro gitwiraga ni Ngai itu yakaigana ni Ngai itu ya keri na ngikorwo kirikaniro ni gitwiraga oguo ri we uri Ngai yakwa ya keri uri muciari ri urathinikania niki urahura niki uranyingata niki
ngũthiĩ kũrĩrĩra ũ tũkĩrĩ mbeũ njĩthĩ na tũkĩrĩ andũ a kanitha ũyũ wa Mwĩmuto. Ngai mũthenya wa ũmũthĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, hĩmbĩriai ciana ciakwa na nĩgetha ciana ciakwa cihote kũndungatĩra. Hatirĩ hĩndĩ tũngĩtungatĩra Ngai tũkĩrĩ ũkombo-inĩ, kana no tũhote? Mũini wa rwĩmbo akĩina noguria mũnene akĩina thĩinĩ wa rũgano rũrĩa rwa ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa ciarĩ ũkombo-inĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona, twahota atĩa kũmũinĩra. No mũrenda tũikare ũkombo-inĩ wa gũtũthinĩkania nĩkĩ? Mũrenda tũikare ũkombo-inĩ wa gũtũmena nĩkĩ? Mũrenda ũcio ũngĩ ũramũthinĩkania nĩkĩ aikare ũkombo-inĩ wa gũthinĩkanio? Aikara ũkombo-inĩ ũcio nĩ ekũhota gũtungatĩra Ngai? Ndangĩhota gũtungatĩra Ngai. Ndingĩhota gũtungatĩra Ngai. Ndũngĩhota gũtungatĩra Ngai ũngĩkorwo wĩ ũkombo-inĩ. Na nĩkĩo Ngai arenda mũhĩmbĩrie ũcio ũngĩ, mũndũ ũcio mũrutaga nake wĩra, mũndũ ũcio mũikaraga nake gwaku mũciĩ, mũndũ ũcio mũkaga kanitha ĩno nake, mũndũ ũcio ũngĩ mũkoragwo nake oro mũthenya. Ngai arenda ũmũhĩmbĩrie. Rora ũcio ũngĩ ũmwĩre, hĩmbĩria ũcio thũire. Nĩ njũĩ nĩ haritũ kũhĩmbĩria ũcio thũire, no nginya ũmũhĩmbĩrie. Ti niĩ ndĩrauga, nĩ kiugo kĩa Ngai. No anga nĩ niĩ? Na kiugo kĩa Ngai, hatirĩ kiugo gĩgacokerera Ngai gĩtahingĩte kana gĩtakinyanĩire ũrĩa Ngai endaga. Na Ngai arakĩenda tũkĩhĩmbĩria andũ arĩa angĩ, na tũkĩhĩmbagĩria andũ arĩa angĩ no nginya tũkorwo na wendo wa Ngai. Ndũngĩhĩmbĩria ũtarĩ na wendo, ndũngĩhĩmbĩria ũtanyendete, mũtingĩhota kũhĩmbĩria yuthi mũtamendete. Twathakĩrwo ithako rĩa ngerekano haha nĩ mĩyuthi itũ, na tuona mũciari wa ũcio niĩ nĩ ndiramamenya mũno mũciari wa ũcio athinĩkanio mwana wake na thutha-inĩ gwathiĩ atĩa? Karĩo niĩ tu nguonaga thutha-inĩ gwathiĩ atĩa? Anyitwo, ĩtiguo? No wende mwana waku anyitwo nĩ ũndũ wa kũmũthinĩkania? No wende mwana waku agerera ruo-inĩ nĩ ũndũ wa kũmũnyũrũria? No wende mwana waku athinĩkanio atuĩke wa kũmenwo nĩ ũndũ waku we kũmũmena? Ũguo noguo twarutwo nĩ ithako rĩrĩ rĩa ngerekano, atĩ nĩ tũbataire kwendana, nĩ tũbataire kũhĩmbanĩria, nĩ tũbataire gũkinyĩra ũcio ũngĩ nĩgetha tũtuĩke wa kũmũhonokia. Tũtige ithako rĩu rĩa tũruta, tũtige gũtuĩkaga agwĩtĩkia ndeto cia nginyanĩrio. Ĩtiguo rĩa tũruta. Korwo ndenetĩkia rĩ, mwana wake nĩ angĩanyitwo? Haro? Korwo nĩ etĩkirie rĩ, nĩ angĩnyitirwo? Ĩni, tondũ nĩ etĩkirie nĩ angĩnyitirwo. No korwo ndanetĩkia ndangĩkire atĩa? Ndangĩnyitirwo. Na nĩkĩo Ngai mũthenya wa ũmũthĩ aratwĩra, mwendwa wakwa, mwana wakwa, tuĩka wa kũhĩmbĩria ũrĩa ũngĩ na nĩgetha ithuĩ tũtuĩke a gũthiĩ rũgendo tũkĩrĩ hamwe. Embracing the other person. Embracing your partner. Embracing your churchmate. Itu ya kerĩ. Twarĩkia kũhĩmbanĩria ũrĩa Ngai arenda tũhĩmbanĩrie rĩ. Itu ya kerĩ, thutha wa kũhĩmbĩria mũciari angĩhĩmbĩria mwana, ona mwana ũcio ahĩtĩtie atĩa, Ngai witũ atũhĩmbĩria ona rĩrĩa tũrona twĩna mehia maingĩ atĩa, ũndũ ũrĩa ekaga wa kerĩ, okaga na agathengia na agatharia marĩa mothe twĩhĩtie. He erases each and everything. Mwathani agocwo. Okaga agatharia mehia marĩa tũrĩ namo. Ũngĩhĩmbĩria, ithuĩ tũrĩ andũ a kanitha wa Mwĩmuto, tũrĩ aciari, tũrĩ athuri a kanitha, tũngĩhĩmbĩria mĩyuthi itũ, tũngĩhĩmbĩria ciana citũ, ona maũndũ marĩa marekaga moru nĩ gũtiga matigaga gwĩka moru, tondũ nĩ twamonia kĩ? Nĩ twamonia wendo. Na ithuĩ mbeũ njĩthĩ tũngĩtuĩka gũthinĩkanio, tũtindĩkanio kũu, tũthiĩ mũciĩ tũgathinĩkanio, tuoka kanitha tũgathinĩkanio, twathiĩ kũrĩa kũngĩ tũgathinĩkanio, twathiĩ na kũu nja tuonaga kĩrĩa gĩngĩtũteithia no gũikara twĩ haĩrĩ.
etigua ndo Ngai no kunyua tugucie bangi wa ndoroguo ritho ritunihite ta ndare ni tondu ni twagire kuonio ki kuonio wendo no unginyonia wendo unginyita unjira mwana wako ungimenyaga biu biu ona ni ndiragucia bangi ino ni ndiranyua thigara ni ndiranyua sanga unyite guoko unyonie wendo ona utanjirite ndige ni nguona ni ndireka uru hariwe na nduike wa gutiga no ungituika wa guthinekania ungituika wa gututhinekania ithue turi haha thombie kuhituka haha tocio gwitagwo murebi anyitirwo ucio ngi anyitirwo gitigwo na ki na njohi yake ndenyitirwo tigwo ungituika wa gututhinekania ithue tugutigwo na njohi tutau na andu hatutigwo na njohi citu ri tondu ti citu ri ndukutuhimbirie utuonie wendo mutwende mutuige haha hakuhi na tutuike a gutiga kura. Bwana Yesu apewe sifa. na roro cio ngiumwira uthinekanitie igana tutingienda kuga hau tondu ni twanathinekania mundu utari wathinekania mundu guoko thi nona ithuothe ni tuthinekanitie ni agoco ni tondu rimwe ni tukinyaga ona ithue turi andu na tukaigua uru tweka uru gitiguo ungi tweka wa gukoruma kana wa gukuhitiria kana ngukue uru onawe ni ukuigua uru na waigua uru mororo macio magagutheca mororo macio magatuma uthinekanie no niki kingituma ona ndagwika uru itekumenya wage guthinekania ni kumenya ma Johana inyanya iratwira twamenya manoyo gatukura kombo-ini na tondu ithue turi mbeu njithi ni tumenyete ma nikio turorira kanitha-ini ya Ngai tondu turamenya kanitha-ini tutingika atia tutithingithinekanio nikio ri turamenya tuoka twarerera mutungatiri witu ari ndadi witu ndegututhinekania ni egutuiga haha tondu angiko mutungatiri witu ni atuthinekania ni angiratumire praise and worship kiria uniform tugatiri nginya ndaigua ndeririria gutuika muyuthi waku tondu ndukuona andu aya uria magemete ni agemu biu tariu hahe mundu uramarora akaigua uru uraigua uru tondu ri wa praise and worship ko ari wa praise and worship ni ungiratumirwo etiguo riu ko ni urenda gukagemata o wiki atia o majoini nigetha inde ngi ugatiga kuga i mutungatiri no praise and worship wendete ona we toka wone ukiendeka utige uikara nako. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikio ungiuka ho majoini roho cio wakuga mutungatiri ni atwendete no kutherio ngiherio ni Ngai. We are talking about erasing the challenges and the pains. Ngai atwikaga wa gutharia maria mothe turagerera. Ngai atwikaga wa gutharia behavior iria turi nacio njoru. Ngai atwikaga wa kweheria morito maria turagerera. Mwathani agocwo. Na hindi iria Ngai atharia maria mothe turagerera morito maruo guthinekanio kunyururio turugamaga tukaina ta muini wa rwimbo inire guoko kwa Jehova kwi wira-ini maundu mothe ma guoko kwau guoko kwa Jehova ni tondu Ngai ni atuhimbiirie ni tondu muciari ni wahimbiria wanyonia wendo mucii ndoka kanitha-ini ngaguthwo na kiwendo ndathie kuria kungi ngonio kiwendo nie ngwaga kuina guoko kwa Jehova kwi wira-ini niki na nikio turugamaga tukauga guoko kwa Jehova gwiki ni kuraturuirira mundu wakwa thiini wa Kristo Ngai arotuteithia tutuike akurugama tuge guoko kwa Jehova kwi wira-ini ni tondu ni kuraturuirira ni tondu ni tugutuika gutambia wendo cio kuri ari angi na Ngai atuhimbiria na atuika wa guthengia maria mothe turagerera ri undu wa gatatu uriekaga kana itu ya gatatu ri otuikaga wa gutwambararia he elevates us from the dust. Praise the Lord. Atuikaga wa gwika atia gutwambararia
Ngai atire hindi angĩkũruta ruo-inĩ acoke akũninĩra ruo na akũige level ĩmwe na ruo rũu rwaku, akwambaragia ruo rũgatigwo harĩa thĩ, we ũgeka atĩa? We ũkambarario, na watuĩka wa kwambarario marĩa marakũgia magathenga, marĩa marakũgia ũgoka gũkindĩra kiugo kĩa Ngai ta kwaya, ĩtiguo githĩ ndĩkindĩrire kiugo kĩa Ngai? Rĩu ũrarega kuga ii tondũ nĩ mainire wega. Makindĩra kiugo kĩa Ngai na maina wega mũno nĩ tondũ Ngai nĩ amambararĩtie. Haleluya. Ĩra ũcio ũngĩ Ngai nĩ arakwambararia, ndũkũnyũrũrio rĩngĩ. Na rĩrĩa Ngai atwambararia rĩ, rĩrĩa Ngai atũruta thĩna-inĩ rĩ, rĩrĩa Ngai atũruta kũnyũrũrio-inĩ rĩ, rĩrĩa Ngai atũruta mĩtigo-inĩ rĩ, tũrũgamaga tũkaina ta ngirikana rwĩmbo twendete mũno rwa mabuku, rwĩmbo namba 48 na ibuku rĩrĩa rĩkũrũ rwĩmbo 23 I think nĩ 23 tũkaina Ngai haha na nĩekwenda thime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire mwerũ. Tũkwaga kũina Ngai atũhe hinya mwerũ nĩkĩ? Na Ngai haha tũrathime tũngĩaga gwĩka ũrĩa Ngai aratwĩra. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ githĩ mũtirĩ akenu nĩ ũndũ wa mĩyuthi itũ? Ngai haha gũthagũtha ũcio ũngĩ ũmwĩre Ngai haha ũmũthĩ nĩgetha tũrathime ithuothe. Yuthi itũ githĩ mũtionire nĩ honoku? Mwĩrĩga kũina ũguo haha rĩ, nĩ ũndũ mũtikuona ũrĩa mainire? Nĩ ũkwenda kũkaina ũguo Sunday? Ũgoka gĩthomo gĩa gĩthũngũ nĩ ũkona tũkaina o ũguo tũinire, ĩtiguo? Ngai haha na nĩ arenda gũtũrathima ithuothe. Andũ a Ngai nĩ twĩke atĩa? Nĩ tũhoe tũheo hinya mwerũ, na twaga kũhoya Ngai ndegũtũrathima. Na nĩkĩo Ngai aratwĩra ngũmũrathima nĩ ũndũ wa kũmenya ma, nayo ma nĩ kamũkũra kĩ? Ũkombo-inĩ. Na tondũ ma yakwa nĩ kũmũkũra ũkombo-inĩ mwamĩmenya, nĩkĩo ngũka ndĩmũhĩmbĩrie na moko makwa. Ngai atambũrũkĩtie moko make atuĩke wa gũtũrathima. Ngai atambũrũkĩtie moko make atũhĩmbĩria atuĩke wa gũthengia marĩa maratũgia. Ngai haha atambũrũkĩtie moko make nĩgetha tuoe atwambararie atũrute harĩa tũrathinĩkanĩra. Mwathani agocwo. Ngĩrĩkia rĩ, mũthuri ũmwe warĩ na kairĩtu kamwe na mũtumia ũmwe arĩ wa kana kamwe tu ka mũmwe. Na mũthuri ũcio atũire ahoete Ngai amũhe wĩra wĩna mbeca nyingĩ mũno. Na Ngai tondũ witũ nĩ mwĩhokeku nĩ ekũrathima, na nĩwe ũtũmĩte yuthi itũ ĩgeme ũũ, na nĩwe ũtũmĩte yuthi itũ ĩcokanĩrĩre. Ngai akĩmũcokeria ihoya akĩmũhe wĩra wĩna mbeca nyingĩ mũno. Mũthenya ũmwe agĩũka na mbeca icio hwaĩ-inĩ, oka na mbeca icio agĩcitĩrĩra metha igũrũ akĩambia gũcitara. Hĩndĩ ĩrĩa ataraga mbeca icio rĩ, kairĩtu gaka gake ka mũmwe gagĩũka, goka gakĩmũria, ndadi mbeca ici ciothe nĩ ciakĩ? Baba agĩkarora agĩkera, mbeca ici ndĩrenda twake kĩnyũmba kĩmwe kĩnene gĩthaka kĩrĩa tũrĩikaraga niĩ nawe na mamu wanyu. Kairĩtu karĩa gakĩrora baba wao gakĩmwĩra, ndadi niĩ gũkũ gwitũ ndĩ wika na ndaneneha nĩ ngahika thiĩ ndĩmũtige na mamu, koguo nĩ mũkambowekera kĩnyũmba-inĩ kĩrĩkũ gĩkĩ? Baba wao akĩigua terwo ũru mũno, agĩkarora kairĩtu karĩa, mũkwenda tũkahe rĩtwa rĩrĩkũ? Waceke. Agĩkarora agĩkera, waceke mbeca ici nĩ ciakwa, no ũrĩa ingĩenda gwĩka nacio. Kairĩtu karĩa gakĩigua ũru mũno ngoro, gagĩthinĩkana, gakĩenyera bedroom yako gakĩrĩraga, na tondũ baba wao nĩ akendete mũno,
Muthenya ũyũ ũngĩ agĩũka na ndori yarĩ thaka mũno. Ndori yatigĩtie hani yarie yahanaga kana. Ũngĩcemanirie nayo harĩa ĩgwĩte nĩ ũngĩaugire nĩ kana gateo no mĩkũ njega na macuka. Na akarehera akiuma wĩra mũthenya ũyũ ũngĩ agĩkora ndori ĩrĩa nĩ ĩrutirwo guoko kũmwe. Agĩkoria waceke witũ na mana ma ndori ĩno na nĩguo ĩ thaka wona wega ũrute guoko. Kana karĩa karorire baba wakera dadi ndori ĩno nĩ yakwa no ũrĩa ingĩenda kĩ? Ũrĩa ingĩenda gwĩka nayo. We wĩ mũciari no wĩra mwana ũcio ndũ na nĩwe ũramuonirie kuga ũguo. Ndũngĩmwĩra. Agĩtigana nako na agĩthiĩ. Mũthenya wa kerĩ auma wĩra rĩ agĩũka agĩkora nĩ ĩrutirwo guoko gwa kerĩ. Agĩkoria waceke ndori ĩno nĩ ũrĩa ndĩragũrire goro. Wacoke ũrute guoko gwa kerĩ. Kamũrorire akĩmũcokeria ũrĩa ndori ĩno nĩ yakwa dadi no ũrĩa ingĩenda kĩ? Gwĩka nayo. Baba wagĩtigana nako. Mũthenya wa gatatũ agĩũka akiuma wĩra. Agĩkora ndori ĩrĩa nĩ ĩrutirwo guoko gwa kaigana. Ndiraria ũhoro wa magũrũ, ndiraria ũhoro wa guoko. Ndori ya moko merĩ kana ya matatũ? Niĩ yakwa yarĩ na matatũ. Ya kairĩtu karĩa. Nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ? Mũndũ wakwa thĩinĩ wa Kristo rũgano rũrũ nĩ rwakwa no ũrĩa ingĩenda kĩ? No ũrĩa ingĩenda kũmũhe. Kana nĩ rwau? Rũgano rũu rũndutaga kaũndũ kega mũno. Rũndutaga rũkanyonia atĩ ithuothe tũrĩ gũkũ thĩ tũrĩ ciana cia Ngai. No ũrĩa angĩenda gwĩka kĩ? Gwĩka na ithuĩ. Endwa akwa thĩinĩ wa Kristo a kanitha wa Mwĩmuto. Ithuothe tũrĩ ciana cia Ngai. No ũrĩa angĩenda kĩ? Arweka ũrĩa ekwenda na inyuĩ. Tondũ Ngai ndangĩgũtwara thĩna-inĩ. Tondũ Ngai ndangĩgũthinĩkania. Ũgakoragwo wĩ mũkenu ta kana gaka. Gatirĩ na stress. Ta rĩu ũngĩrwo ũke haha thaa ici ndũngĩũka. No thaa ici ko nĩ gakenu. Ndona ũrĩa karakenera Ngai. Wĩ wa Ngai o ta ũrĩa ndori ĩrĩa yarĩ ya waceke. Wĩ wa Ngai. No ũrĩa Ngai ekwenda gwĩka nawe. Na tondũ ithuothe tũrĩ ciana cia Ngai na ithuĩ tũrĩ yuthi tũrĩ ciana cianyu. Mũtigatũthinĩkanie. Mwĩke na ithuĩ ũrĩa Ngai ekwenda mwĩke na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrathime twakũhoya tũrĩe kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Orenge thengio mũtungatĩri witũ wa ũmũthĩ. Rĩu nĩ ngwenda gwĩta evangelist witũ Joshua atwĩre kaũndũ wĩgiĩ ũhoro wa ũmũthĩ. Welcome. Mwathani agocwo. Rĩu ona ndĩ mũheaga tũrũgano ngamwĩra nĩ twao. Nĩ twao. Thank you mũno ndungata ya Ngai, rathimwo mũno. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na tũtigĩtie tũndũ twĩrĩ tu. So nĩ ngũria youth arĩa me gũkũ thĩ St John's moime harĩa nja na nĩgetha tũrehe banner ĩrĩa tũrarehe nĩgetha tũpresentĩre mũtungatĩri. But before that, Langat. Yes, karibu sana Langat. Utotware hau hangĩ. I want to appreciate arĩa mokoro rĩu. We have youth wako huko juu. King'ero, kindly rugamai. Yes, we have a team of very many. Thank you so much. Hena timu ĩngĩ yaingĩra harĩa ũguo. There's another team wameingia hapa. Kindly stand kama umeingia tu sahi. Or in dakika zimeisha kadhaa. Ama ni wale tu. Oh, we have two teams pale. Thank you so much. Mbarikiwe sana.
So tugika maundu maya mothe ni turari na iheo. Umuthi ni cultural Sunday na ni turari na kiheo kia andu aria mehumbite wega na aria magikirite ki African na still tukiri na keki no tugugithi gukiria no ndarugama haha ndimwire twina irio nyingi muno cia andu aria methe wa miaka 30 nguikara ngimuririkanagia uguo cia andu aria methe wa miaka 30 ki muguo mwatu support umuthi next year tugika undu ta uyu tukarugira kanitha ki kanitha mugima. So Langat kindly. Bwana asifiwe. Mtaniruhusu nisikie nitumie Kiswahili because Kikuyu sielewi. Bwana asifiwe. Nataka wale ambao wamevaa cultural Sunday because today is a cultural Sunday. Just kindly rise up. I have a gift. Tuko na zawadi ya kupatiana. And then we're just going to choose 3 couples. And ladies, 3 ladies. Wale ambao wamevaa vizuri. And then gents pia 6 of them. Yeah. So kindly simameni if you know that you are umevaa cultural Sunday. Kitenge. Umevaa kitenge. Yes. Thank you. Guy, hata praise and worship hamjavaa kitenge. Jesus. Kama umejua umevaa kitenge, just simama. Yes. So I'll just go straighter because I've already identified 3 couples. Benson, please step forward. Benson, and then Bernard, Ben. Yes. Kama wakuje na wife pia na bibi yako mnakuwa kwa hapa mbele because it's a couple. Yes. Yes. And then James. Budya na Joyce. Yes. And Sister Garama. And then Mama John. Mama Neema and Mrs. Campbell. Thank you. So ningeweza kuanulia zawadi mingi but all of you mumevaa vizuri. Muji appreciate? Thank you. So this one goes to 2 couples. Hizi ni zenyu. Give me another one, please. And this one goes to chairman wa Kama. And this one goes to yes. Thank you.
gift for gents. Sijui itakuangukia. So gents, kama umevaa kitenge smart, just rise up. Kitenge smart. Msimame. Gents ama wanaume. Unajua ukisema gents umetumia. Wanaume simameni. Pia nawe come. I need one more gent. Come. Yes, thank you. Thank you. We appreciate our wote ambao wameweza kupata gift na wale hawajapata. At this junction, I will invite the youths waingie. Toroka midode tusimame sisi wote. Ameamua nani apinge? Baba amesema ndio, Baba amesema ndio. Nani akata? Ameamua, ameamua, ameamua. Baba yetu Nani apinge? Baba amesema, Baba amesema ndio. Nani akatae? Ndio, ndio, Ndio yake ni ndio. Akishasema amesema, Baba amesema ndio. Nani akatae? Mungu tunakushukuru kwa sababu ya this banner. Asante kwa sababu ya wakati huu ambaye the whole diocese, the department ya youth, it's going through rebranding. Oh God, what an amazing idea. Na kwa hiyo Mungu, kwa sababu ya this specific banner ambayo Mungu itakuwa official ya kwamba we have the blast ambayo Mungu wetu wa mbinguni itakuwa ikitu guide kwa ile mworoto, kwa ile terminologies ambayo itakuwa ikitusaidia to win youth for Christ. Na nyondo wangu etiki angai through the license that have been given by the Bishop, the Right Reverend Canon Charles Moturi, nina launch officially the blast dini wa St. John's Mamuto katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tupige Bwana makofi. Amen. So the blast inaitwa Building Lives Around Sound Truth. It is now official. Kwa hivyo mukisikia blast isiye mukiulizia kwamba nendo, because it is part of the parish. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba kwa sababu ya hii team ya youth ya kwamba Mungu wetu wa mbinguni wakiendelea kuhudumu kwa hii parish ya St. John's Mamuto, tunaomba kwamba Mungu wabariki wakitumia talents nyondo wawera waku waweze kubarikiwa, wapatie makazi wale wanatafuta makazi, wapatie mabiashara wale ambao wako na ideas ya biashara, na zile zingine zote na wakitaka kuendelea na masomo, Mungu wapatie skills na wapatie resources katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hii cake I know Nyakio doesn't like that, lakini Nyakio kuja ni Sara Cakes wanatutengenezea cakes, wanatupatia gifts na it is they are part of our parish, na kwa hivyo nitamwalika wakuje na nithingi muno Ann and
and Nyakio kwa sababu ya you people ku make sure kwamba tumetengeneza cake. Mungu aweze kuwabariki. Songeni tu karibu kwa mchungaji niweze kuambia cake na ile talents ambazo Mungu ameweza kuwapatia. Mungu tunabariki hii cake ambayo Mungu wetu wa mbinguni through Ann and Nyakio wameweza kucontribute, and especially zile skills ambayo umempatia Nyakio kwa Sara Cakes House ambaye Mungu wetu wa mbinguni wanatengeneza cakes. Twahoya nyondo wawe rosio uweze kuzibariki Mungu wetu wa mbinguni na ubariki kazi ya mikono yao, na naomba kwamba Mungu kibali uweze kufungua njia wapatage orders, kwa sababu kuinuka kwao ni kuinuka kwa kanisa lako, na tunabariki hii cake katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asante, God bless you. Asante, thank you mno. Mungu aweze kuwabariki. Ayuthi magatiga maundu manene maga. Okay, wako na gift ambayo watatupatia na mama wa parish. I don't know sasa. So mama wa parish karibu. Sasa isonge ngando kidogo, alafu tuweza kubarikiwa. Karibu ma'am. God bless you. Asante. We have this gift to mchungaji. It's a hood. Pia taya apate because amefanya mambo mengi sana. Mpigieni makofi. And also we have one for Evangelist Joshua. Just come forward. Just come forward. Joshua amekuwa support sana kwa youths pia. Sana. Pia kaona tumpatie gift. Asante, thanks. God bless you. Thank you mno Joshua. Mungu aweze kukubariki. It's a story of another day. Kwa hivyo, but we don't have enough words ya ku describe how happy and excited you have done it. Kwa hivyo kama kuna point tutaweka wakati wa process ya ordination, hiyo umeipata. God bless you. Asante. Mungu aweze kuwabariki. Na Mungu ninaomba kwa sababu ya wakati huu tukiwa tumemaliza hii service, wewe pamoja na kila mmoja wetu, utubariki Mungu, utusaidie, utuwezeshe na utuongoze, kwa sababu ni Mungu mwaminifu milele na milele. Na leo uhoreri wa Ngai uria utangamenyaka uri utari uri karongoro shanyo na gwiciria kwa nyune getha muture mumenyete Ngai ona mumwendete ona kimoro wake Yesu Kristo mwathani witu, na kio kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe ithe na morio na roho mutheru kirogia na nyuna kirikana ni hindi ciothe tene na tene. Mwathani arikara na nywe. Youth, you have done your best. And we don't have enough words kusema vile tuko very excited. Ando amo dhamaki inaka imogethie, and then alafu tuweze kubarikiwa. Asante. Rose. Na yuthi okera ogwit e Jesu woe mat ango okere wake na osha babo tware tonete sono mukatana na yuthi okerai bagorine huhe umai na ihenya na mutiga ikare iyo the omereru okaimno leidanie doi done shaitani na nejamanene na yuthi okerai itayara oke no indo ishisyanyu ambai motige oya indo iria ito gam odo arena taisho na yuthi